Maabitha a rũhonge rwa wathani rwa thirikari rũrĩa rũthĩngĩcagĩra maũndũ ma tekinoronjĩ magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene John Paul Okwiri o hamwe na Jackie Kĩaraho nĩo mahumbĩte riri igongona rĩu o hamwe na kũhumba thũmbĩ arutwo 106 arĩa marĩkĩtie mathomo mao mwanya na kũheana mĩtambo 50 ya kompiuta na ĩrĩa ĩkũhotithia arutwo kũgĩa na ũgĩ ũngĩmahotithia kwĩyandĩka mawĩra. But today, in this launch, we have come to a time when Olkalou is ready and the young people have already been skilled. And today is the graduation day. That's why we are here in Olkalou, to ensure that the young people are also benefiting from what the rest of the country are benefiting from. Na nĩ tũkĩte gũkũ rũriĩ kana gũkũ Karau nĩguo tũnyitĩrĩre wĩra ũrĩa aratigire akĩruta, tondũ aratigire ahanda mbegũ gũkũ rũriĩ na nĩ tũmĩũĩ. Aratiga ambĩrĩria cukuru nene mũno ĩno ya TVET ya gũthomithia ciana citũ maũndũ-inĩ makoniĩ hair dressing na cosmetology na engineering na mechanical na rĩu IT. Jackie Kĩaraho augĩte kũhĩtũkĩra ceceni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu cia Jitume Digital Hub, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magĩte na ũgĩ ũmahotithĩtie kwanjĩrĩria wonjoria kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere. Mheshimiwa nĩ arendete maũndũ ma gĩthomo mũno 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 mũno, na nĩ gĩthomo gĩtũrehete gũkũ na tũtikũrekereria. Njĩre ciana ici citũ ithome na hinya na kĩo nĩguo vision ĩyo ya mheshimiwa ĩgathiĩ ĩgatuĩka kĩndũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene John Paul Okwiri augĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 140,000 guothe bũrũri-inĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo mau, na angĩ makĩria ma 40,000 makanyitithanio na kambuni cia kuma na nja wa bũrũri iria cimahete mawĩra. So the young people are able to access the TVET institutions to be able to find an opportunity to apply for the courses, digital skilling courses, which are free and are short courses. They are skilling courses. Mũrutani mũnene wa thukuru wa kothi cia moko wa Olkalou o hamwe na arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo maugĩte mĩtambo ĩyo ya kompiuta nĩ ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kuona kũrĩ na namba nene yao monanĩtie wendo wa kwanjĩrĩria mathomo megiĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Tũrathomithia arutwo kwĩrutĩra wĩra na kuona wĩra, magathoma through practicals, maũndũ ma gwĩka na moko. Na nĩ tũramenya kũgerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere ta bũrũri kana thĩ yothe, computers na technology nĩ ĩrathiĩ thiĩte na mbere wega na nĩ tũkũhota kũ fit in. I have benefited from this project, Ajira Digital, and I urge my fellow boy child to come and we work together. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.